Chad nĩ gakĩrũaga mũno. Nginya cousin yake Faki, who was the former president, nake arakĩũragĩirwo mbara-inĩ. Na rĩu ũrĩa ũrakĩrĩ kuo nĩ kuo aragĩkire. Rĩu ndinakĩmenyeka harĩ correlation ĩyo nawe gũkorwo atakũhota kũhoreria maũndũ thĩinĩ wa Africa, tondũ ta Sudan civil war yathiĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo, na Sudan kũringana tũmĩũĩ, with good intervention nĩ ihoreraga. Ũguo that was one of his major failures. Rĩu moving forward, tũrĩ na agreement tũracainire na China as a continent, na Kenya is part of it. Ĩno ĩtagwo FOCAC, kĩrĩa action plan, ĩna 50.57 bilioni cia dollars iria cikũheanwo Africa within the next 3 years, 2025 2027. Rĩu mũndũ gwĩtwo Yusuf no nginya manage process ĩyo, tondũ nĩwe collaborate Africa because it's on infrastructure. Tũrĩkie reri ĩno itũ, twakĩrwo barabara ya kuma Nairobi nginya Maraba. Nĩwahota kũrora ũhoro ũcio. Rĩu nĩ akwendwo akĩamenye priority ciake harĩa Africa ĩgũteithĩkĩra, tondũ ndagweta ũhoro wa Kenya, harĩ reri kuma yumĩte Djibouti nĩ ĩgũkinya Dakar, Senegal. Senegal. Na ĩno itũ nayo yagĩrĩirwo kuma hau a Uganda mamĩoe ĩkinye bũrũri taũni ĩtagwo Matadi, Eastern kũrĩa Democratic Republic of Congo, ĩcoke ĩkĩrĩ ũguo ĩgere Republic of Congo, yumĩre Indian, Atlantic Ocean. Ũguo no ume gũkũ na mwere waku kana mũhĩa waku, ũhaice kĩmũgithi kĩu, ũthiĩ wendie America ũtegũtinda ũkĩũmbũka na ndege. This is what he need to do as iroto icio nĩ twagĩrĩirwo gũkinyanĩrio hĩndĩ yake, na nĩ he is young enough, tondũ ndĩragia ũhoro mũno wa ũkũrũ. He's young enough tũtonge na one tũgĩtonga, na acoke we mwene arĩ ũtonga ũcio ũkũrũ-inĩ wake. Thengiũ mũno, nĩ ndaigua nĩ njega, na nĩ hĩndĩ ya COVID nĩ matũteithire tondũ makĩgũraga ndawa ta African Union, magatũteithia tũkanyihi makahota kwaria kũrĩa rĩrĩa athũngũ mambĩte kwĩhe o ene, tondũ nĩo athondeki. Na nĩ thaa 1 nĩcio irarũgama, nĩgetha tũkorwo tũ mwarimũ ndathiĩte, na nĩ ngũcoka hũrĩre mũthuri ũmwe mũrata wa Raila Amolo Odinga anjĩre ironda ciake ihana atĩ arĩ kũrĩa Ethiopia. Ng'ona ndona kahinda nĩ ngũmũhũrĩra ndagĩka 5 atwĩre ironda ihana atĩa, tondũ nĩ gũtirĩ ndũngĩtonya. Raila atwĩraga ndũngĩtonya kĩhĩtahĩtano weterere o kũhota, ona kũhotwo no ũhotwo. Nĩ aratũkenirie mũno, aroiga, "I concede defeat." Nĩ thaa 1. Kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya. Inoro ĩ nĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Mĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni. Inoro ĩ nĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro hwainĩ. Atongoria matiganĩte nĩ matongoretie Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU. Mĩrũgamo ya thirikari mbara-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Palestine na DR Congo nĩ ĩnyitĩte itemi nene harĩ kũhotwo kwa Raila Odinga, na thirikari rĩu nĩ yũrĩtio ĩtarĩrie ũrĩa ciringi 13 bilioni cia gwĩkĩra Raila campaign irahũthĩkire. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Afrika, hamjambo, bonsoir, salam alaikum, rahmatullah taala wa barakatuh. I wish to all African nations and citizens all the best. Thank you for your support. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Africa, the tree of life. Atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhotwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU kĩrĩa kĩratabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũthenya wa ira. Na mũnini wa president Professor Kithure Kindiki marĩ na nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi nĩ matongoretie atongoria angĩ gũtũgĩria Raila nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, ona thengia gũkorwo ndanaiyũkia ũhotani. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩonekanĩte kwaga kũiganĩra nĩ kũhotwo kwa Raila Odinga kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AUC, rĩu akĩmwenda kũrutithania wĩra na President William Ruto na nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri. Hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project. Nake minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi agĩkinyĩrĩria kĩhĩtahĩtanĩro kĩu kĩrarĩ kĩhiũ, akiuga ona thengia ya Odinga kũhotwo no mekũnyitana na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gĩtarũ gĩkĩ. Now this is behind us, let us look forward. It's not about whether the candidate has won or not won. So we must move forward now and we must build the African unity. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte kũgwa kwa Odinga gĩthurano-inĩ kĩu nĩ gũcambicũrĩte ngumo ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma mabũrũri mangĩ, akĩorota President Ruto makĩria nĩ ũrĩa akoretwo agĩtabarĩra maũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, makĩria mbara ĩrĩa ĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Nĩ uge ũnyitirwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua. After mtu wa Madagascar amejiondoa, SADC yote inaenda kusupport Djibouti because they have a problem with William Ruto over the DRC problem. How do you go to fight with voters 2 weeks into an election? Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria kĩhĩri no matũgĩrĩtie wĩrutanĩria wa Odinga thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtanĩro kĩu. Junet Mohamed nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri. Aaron Cheruiyot arĩ nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate. He chose to step down, recognizing that after 7 rounds without an outright winner, the election was likely to be deferred, possibly to the next summit. We have come to accept that sometimes elections don't go the way that we had wished them. And so we just say congratulations, Baba, and to all those who supported. Seneta Wambua akĩenda Odinga kũnyita mbaru mĩto ya Kalonzo gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident ithurano-inĩ ciũkĩte, akiuga nĩ agakorwo arĩ na kĩbarũa kĩa bata arĩ ta mũtari wa thirikari. Seme tu His Excellency, mimi maneno yangu nimejaribu kule, imeshindikana. Wewe nimekuachia na umeendelea vizuri, wewe endelea na sisi tuko nyuma yako. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrageririe ũrĩa wothe ũngĩrahotire gũtigĩrĩra Raila Odinga nĩ aiyũkia ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU onakorwo ndanahotana. Atongoria mwahũ wa thirikari na aruna wa mũng'ethanĩro nĩo maheanĩte ũhoro ũcio, makiuga Raila nĩwe ũragĩrĩire makĩria gĩturwa-inĩ kĩu kumana na ũmenyo wake mũingĩ wĩgiĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, Raila aya kũharĩrĩria igongona rĩa mwanya rĩa kũmũnyita ũgeni akĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya ũmwe thutha wa Odinga kũhotwo nĩ Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti, atongoria kĩũteti kuma thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro nĩ maugĩte Odinga nĩ arekire ũrĩa wothe angĩrahotire gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanja mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika AUC. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Seneta Aaron Cheruiyot na Millie Odhiambo, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri, maugĩte gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩrateire mweke wa gũtungatĩrwo nĩ mũtongoria wĩna ũgĩ, ũmenyo na ũhoti wa gũtuithania mathĩna ma gĩtarũ gĩkĩ. We knew that Africa will have benefited immensely from Prime Minister Raila's experience, wisdom, and so many things that he is resolute about. Even though it didn't go in the way that we had intended, we are still very proud of Baba, and we know that Baba still has a lot to offer in Africa and beyond. Nake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed augĩte maraharĩria kũnyita Odinga ũgeni bũrũri-inĩ kuma Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, gũkũ nake seneta wa Gĩthumo Tom Ojienda akiuga ndũgũ ya kĩama kĩa UDA na ODM ĩrorete kũmata makĩria. Call upon all Kenyans to prepare to accord His Excellency Raila Amolo Odinga a well-deserved, rousing welcome upon his return. And I foresee in Kenya the union between ODM, UDA and other parties getting even stronger. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, arĩa we minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri, augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. By all standards, the Honorable Raila put up a very, very very gallant fight for the AU leadership. But we now must respect the outcome. He himself conceded and respected the outcome. President Ruto on the floor of the House also conceded and said we respect the outcome. And they all affirmed to support the victor because the African continent is more important than any individual. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũrũgamo wa thirikari ya Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na bũrũri wa Palestine, hamwe na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa DR Congo, nĩ ũranyitire itemi inene harĩ kũhotwo kwa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria, ũteti na thiritũ njega cia kĩmabũrũri Professor Peter Kagwanja nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio, akiuga mabũrũri ma gĩithĩramu hamwe na mabũrũri marĩa maragia rũthiomi rwa kĩbaranja mararĩ kũiyũkia mũhũranĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga kumana na mũrũgamo wa thirikari ya Kenya mbara-inĩ icio. Kagwanja kwaragia tabarĩra-inĩ ya Kĩbĩri gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩ na thĩna nakĩo mũno rĩ nĩ ũhoro wa Palestine versus Israel. Na nĩwamenya gũkũ okorwo nĩ ta mũnene witũ nĩ akiugĩte Israel nĩ yagĩrĩirwo gũ protect against terrorists. Na rĩu weta Palestinian terrorist. Na Palestinian nĩo mararĩ guest of honor gĩthurano gĩkĩ kĩa AU. Mũgeni wa gĩtĩo aroimĩte Palestine, na ũrĩa ũngĩ nake aroimĩte Caribbean na angĩ aingĩ, but acio marakĩrĩ prominent. Nĩ waigua French speaking countries rĩ nĩ 21 nacio itiendaga kũiguithio nĩ ũndũ ta rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ĩno tũrarĩ Congo, ũkahũra thimũ, ũkahũrĩra Emmanuel Macron ũmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ndathiĩ DRC mediation, arehe thĩna mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nake Macron no ndaiguĩka kwake nĩkuo kwĩna anti French revolution. Ona mabũrũri maya matandatũ matanoka gũikia kura, among the six tiga Sudan, macio mangĩ mothe nĩ marĩa mena ku against French regimes. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte thirikari ĩrahũthĩrire mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 13 gwĩkĩra campaign mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩmatha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU. Mbeca iria Koimburi augĩte itiahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari kũgerera President William Ruto ĩigĩrĩrĩke harĩ gũtarĩria Kenya ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrahũthĩkire. President William Ruto twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona ũroire mbia citũ bilioni 13 cia andũ arĩa marĩhĩte igoti rĩa gũthondeka mabara, gwĩkĩra thitima, gwĩkĩra maĩ, gũthondeka biacara cia andũ aitũ, ũracioya ũracitwara kũhakana nĩgetha Raila Amolo Odinga atuĩke chairman wa AU. No nginya tũtũme maodita moke maodit mbia citũ milioni 13, no nginya tũmenye kũrĩa ithiĩte, icokerio andũ aya nĩgetha twakĩrwo bara, twĩkĩrĩrwo thitima, twĩkĩrĩrwo maĩ. Na gĩtũmi gĩa kuga nĩ woete mbeca icio nĩ tondũ thĩinĩ wa bunge tũtirĩ handũ tũhĩtũkĩtie mbeca cia mahaki itwarwo Addis Ababa. Akĩaria kanitha-inĩ wa PCA Judea mwena wa Juja Farm, Koimburi rĩu nĩorĩtie Raila anyitanĩre na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia kũhagũra President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Arudi katika taifa letu la Kenya, akuje tushikane mkono tuweze kukung'atua katika mamlaka, sababu tumeona ukiwa mfisadi, ukiwa muongo, na kama umeweza kudanganya wachungaji, umeweza kudanganya Wakenya, umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata. Sasa Raila Amolo Odinga, yafaa ujue huyo mtu ni mtu wa uongo. Barabara cia Mau Mau nĩ ciarũgamire, wona warora miradi yothe mega project nĩ yarũgamire. Na ithuĩ woka gũkũ ithuĩ tũgakũria kĩrĩa watũrehere, kĩngĩkaga nĩ ũkainũka. Rĩu nĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, mbia iria cia last year ciothe twambe twĩrwo wĩra ũrĩa ciarutire. Mheshimiwa witũ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ mathukuru maitũ nĩ tũthondekeire, ciana citũ nĩ irarĩa kũu mathukuru. Arabu gũkũ nĩ gwakirwo thoko, na thoko ĩno yakwo rĩ, fact thoko ĩyo ndĩrĩ yahingũrwo nginya ũmũthĩ, kana nĩ kũrĩka ĩtarĩ yarĩka kana nĩ atĩa. Tũtirĩ na mabara, mabara okaga akarĩma no tũkitagĩrwo moram. Warora mathibitarĩ rĩmwe nĩ marathiĩ andũ makaga ndawa. Nĩ gũcokeria riboti ĩyo ya Infotrack, tũkamũcokeria ngatho tondũ that is the true situation in the ground. Aikari a kaunti ya Naikuru nĩ macakaĩte gwĩkururia gwa tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo, makiuga matikoretwo makĩamũkĩra motungata matiganĩte Na njĩra ĩgwete. Maugĩte barabara nyingĩ kaunti-inĩ ĩyo cikoretwo irekereirio kũrĩa itakoretwo ikĩgereka, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Oho maugĩte mathibitarĩ-inĩ maingĩ ma mũingĩ gũtikoretwo na ndawa ona kana arigitani a kũigana. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka mathĩna macio. Our governor had the audacity to tell her chief of staff to write a memo to the Nakuru County people and say that she has gone to America to give birth. Well, our women in Nakuru County are giving birth on the roadside. Nĩ seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja arĩ bunge-inĩ ya Senate kiumia kĩhĩtũku, mĩario-inĩ yake akĩonekana gũkĩrĩra gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtiganĩria mũingĩ wa kaunti ya Nakuru motungata-inĩ ma ũrigiti oro ũndũ ũmwe na mabarabara maingĩ gũkorwo mathũkĩte kaunti-inĩ ĩno. Nĩ ndeto ĩrĩa aikari a kaunti ya Nakuru maugĩte ĩkoretwo ĩtekũrũmbũiyo, gavana Kihika agĩtũngio njũkĩrĩro nĩ aikari kuma kaunti-inĩ ĩno. Ni ungwana kweli, wewe unaenda kusalia ng'ambo, sisi tunasalia kwa barabara. Sisi tunalia sana, tunasalia barabara. Hospitali yetu hakuna madawa, tunaambiwa tunaletewa na hakuna. Sisi tunapanda milima mingi tukienda kusaa, na wewe unasalia ng'ambo. Aikari icigo-inĩ cia ũmbunge cia Moro, Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro maugĩte barabara nyingĩ cia kaunti nĩ itiganĩirio, haha magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra. Barabara kwanja ya kũingĩra na gwitũ mũciĩ ona kuma hingo ya mũthũngũ ona ndĩrĩ yarĩ na nĩ twacagũranire wega, nduthi onacio nĩ iremagwo nĩ nginya gũthiĩ. Gavana witũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũrũthĩrĩria, amenye nĩ tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, atũteithie tondũ twamũcagũrĩte hau nĩgetha atũrũgamĩrĩre. Nĩ kũrarĩ na mbura nene kĩhinda kĩrarĩ ho, rĩu mĩtaro ningĩ nĩyenjekete, ũguo no twende tũrorerwo nginya ũhoro wa mabarabara nĩgetha maũndũ maikare wega na tuone ona thirikari ici nĩ iratũrutĩra wĩra. Onamo motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene na cia matũũra-inĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũthararĩte na gĩkĩro kĩnene kuma wagi wa ndawa oro ũndũ ũmwe na arigiti mathibitarĩ-inĩ macio. Ongorwo nĩ ta dispensary iria irathondekwo na gũkũ gĩcagi-inĩ, ona kuo wathiĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkore ndagĩtarĩ, no ndawa no ũcokire ũtũmwo chemist, na chemist mĩhuko itũ twacoka rĩ nayo ĩ thĩ tondũ economy ĩ igũrũ. Maya mokĩte o rĩrĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ĩrekereirie mawoni ma Kenya ũruti-inĩ wĩra wa atongoria gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Nakuru ĩkĩaga kaunti-inĩ 25 iria ciĩkĩte wega, ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte aikari a Moro makĩũria gavana wa kaunti ĩno kũrutĩra Wanjikũ wĩra ũrĩa athurĩirwo. Nĩ akoretwo atũrekereirie rĩrĩa twacũthĩrĩria maũndũ ta mau ma thibitarĩ kũrĩa twamwĩhokagĩra, barabara, maũndũ mau mothe nĩ agwĩte kĩgeranio. Tũtinaiyũkia ũndũ ũcio na njĩra njega tondũ ndanakorwo itari-inĩ rĩa gũtarwo ũhoro wĩgiĩ wĩra, nĩ kuonania hatirĩ wĩra akoretwo agĩtũrutĩra ithuĩ tũrĩ aikari a Kirisoi North. No tũhoe gavana witũ arahũke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ kambuni ya Infotrack ũkĩonania ũruti wĩra wa thirikari cia matũũra. Ũthuthuria-inĩ ũcio gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B araheirwo gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kĩa ũruti wa wĩra. Aikari a kaunti ĩyo makiuga kwĩna wĩra mũingĩ mũno thirikari yake ĩrabatara kũruta nĩguo yambambatĩrie gĩcunjĩ kĩu. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari acio marauga atĩ barabara nyingĩ nĩ njũru na itiragereka kaunti-inĩ ĩno, na mĩtaro mĩingĩ ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko nĩ ĩhinganĩte, na makongerera atĩ wagi wa matawa ma barabara nĩ ũtwarire kũhagũka kwa ũgitĩri icigo-inĩ. Maũndũ marĩa maragweta makiuga atĩ no nginya gavana B akorwo akĩmatangĩkĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Niĩ ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni nyonete. Barabara niĩ ndirona cigĩakwo thaa ici, ũhoro wĩgiĩ maĩ gũtirĩ, thitima gũtirĩ, ndikĩũĩ mararoraga kĩ, tondũ korwo hihi marakĩroraga maendeleo ma mĩena ĩngĩ hihi no ĩgĩkorwo, no niĩ kũrĩa njikaraga na harĩa ndindaga niĩ ndikuona, ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio. Mambo hii ya manholes kwenye town, katikati ya town kama hapa Trocadero unaona kuna shimo, mambo ya lightning, mambo ya stima na vichorochoroni kuweka lami bado hajafanya. Kama ile barabara ya kwenda Cherunya bado angekuwa ameweka taa, sababu ni muda mrefu lami imewekwa. So ni kusema yeye, kwa Kiingereza tunasema he should pull out of his socks. Uguo kĩrĩa rĩu tũngĩmũhoya nĩ gũka kũrĩkĩrĩria ta ma manholes, tondũ kwĩ manholes nyingĩ mũno, na haha tũrutagĩra wĩra Trocadero. He manhole ĩho ĩrĩga kũgwa mũndũ, ĩkĩgwa mũndũ na mũndũ ũcio nĩ aunĩkire kũgũrũ. Estate-inĩ kũrĩ na lightings itarĩ kuo na no irabatara kũrorwo. Ũrakora kũrĩa kwĩna andũ arĩa mena igweta kana andũ arĩa meiguĩte, ũrakora barabara na andũ acio mathiaga na ngari nĩo mekĩrĩirwo lighting. Koguo no tũrie kinya na gũkũ nja gatagatĩ ka kũrĩa informal settlement, kũrĩa arona nĩ kũndũ na thĩinĩ hanini, athiĩ arore matawa macio. Ona kũhana oro ũguo, angĩ a aikari nao nĩmathiĩte na mbere kũgathĩrĩria gavana ũyũ makiuga atĩ ikinya rĩake rĩa kwandĩka arimũ a cukuru cia natharĩ oro ũndũ ũmwe na mũbango wake wa kũruta iria hatarĩ marĩhi kũrĩ ciana icio cia cukuru cia natharĩ nĩ ĩteithĩrĩirie mũno kuoerera ikĩro cia gĩthomo cukuru-inĩ icio kaunti-inĩ ĩno. Tujengea mashule ya ECD, ametuandikia sisi walimu wa ECD permanent na wametusaidia maziwa wajukuu, kwa sababu hiyo maziwa ilikuwa imepotea Kenya, ilikuwa tu ile ya Nyayo, lakini saa hii huyu gavana yetu ameanza tena, wajukuu yetu wameanza kukunywa maziwa. Mimi ningependa tu kukuambia gavana, asante kwa kazi ambayo umefanya kule penye tunatoka. Barabara yetu hapo awali ilikuwa haipitiki, lakini tunashukuru kwa sababu ya kazi ambayo ulifanya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mũthia ona thengia thirikari ya kaunti ya Kajiado gũkorwo nĩ yaragĩra mĩtaratara ya mahũthĩro ma mbeca cia o mwaka, maita maingĩ maũndũ marĩa mabangagwo gũkinyanĩrio matikinyanagĩrio. Na ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, wagi wa thitima thoko-inĩ ya Ngong'u nĩ kĩonereria kĩega kũrĩa onjoria makoretwo makĩrĩha igoti oro mũthenya ĩndĩ marutagĩra wĩra nduma-inĩ. Ica ikuhĩ kaunti ya Kajiado ĩkoretwo ĩkĩorotwo harĩ gwĩkururia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ibatiĩ gũkinyanĩrio nĩ thirikari cia matũũra, arĩ nĩ hamwe na waki wa barabara, ũkinyanĩria wa thitima kũrĩ tabarĩra ta cia thoko, matawa ma barabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tukifanya kitu inaitwa budget appropriation, tunatenga pesa za kufanya mambo ya service delivery, na one of the service delivery ni kulipa bill za county, maintenance za magari, kulipa kama ni maofisi hiyo kodi ya ofisi, na hata pia kulipa stima, ziwe ni za ofisi, ziwe ni za hospitali, na ziwe hata ni za soko kama hii yetu. Na sisi tunashangaa sana kama waheshimiwa ama MCAs, wakati huu tunapitisha hii bajeti na tunawaambia sasa tumewapatia huru wa kufanya hiyo kazi. Tunashangaa sana tukiona ya kwamba hizi pesa hazilipwi na tunakuja tunapata tuko na shida kama hii yenye tuko nayo leo hii. Thoko ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo ĩkĩonekana gũkorwo ĩkanyuĩrĩire amu rĩu marĩ na ihinda rĩtanyihĩire rĩa mĩeri 3 monjorithagĩria nduma-inĩ, ndeto ĩrĩa onjoria gũkũ maugĩte nĩ ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ. Thoko ya Ngong'u na nĩyo nene East Africa, no kaĩ gũkũ tũkoragwo tũkĩhĩa. Ta rĩu nĩũrona nyanya iria ndĩrarutania no kũhĩa, ũragũra ndũrahota kwendia nĩ nduma, na nĩ tũrigĩtwo tũgũthiĩ nginya ha, tondũ nginya kanjũ moka twamera ũrĩa tũmeraga matwĩraga no nginya tũrute mbeca. Matarĩirie no hathara maratara kuona indo ciao ikoretwo ikĩũra kumana na gũthũka. Tũrate indo mũno nĩ ũndũ wa nduma, tondũ customer makĩhĩtũka kũrĩa matiranyona. Gatawa karĩa gakwa gatingĩkinyia ũtheri haha, na gatawa karĩa nĩ ga gũcanji, na tawa wĩna goro tũgũraga 500. Rĩu ndingĩhota gũcuria matawa merĩ na haha hatirĩ handũ hangĩ ingĩcuria. Rĩu customer makaga kuona indo ciakwa iria ndĩrendia. Makorobia rĩu ta maya mothe nĩ mathũku na nĩguo indo igĩte na goro. Hĩndĩ ĩrĩa thitima ciora, onjoria matiĩtĩkaga gũka kũndũ kwĩna nduma, na nĩkĩo tũgeretie gwĩkĩra indo theri nĩgetha customer makona. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna changamoto kĩbiacara. Thoko ĩno kũringana na ũrĩa ĩhiana nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno Eastern Central Africa, no management yayo na thirikari ndĩrĩ yahota kũmĩkĩra in order. Na rĩu makĩũria thirikari ya Kajiado gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kuona marĩhi ma igoti no maũnganagio ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro FM kuma thoko-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Kwamũkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage. Kwamũkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Halo? Niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteri handũ. Kahoteri getagwo atĩa? Omilis Hotel. Ke haha ca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni BGT rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Nĩ kabanda kaociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi mirioni 3. Thengiũ kũrĩ Ngai tondũ nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangarĩ kũrĩa njiarĩtwo. Ĩ hanyu nĩ hau Kangarĩ itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwaũ? Gwĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbour itũ. Beti e sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcemanie rũciũ. Na ndĩna mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia? Kwerwo atĩa? Ndirĩ na ũru. Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia e mirioni 3 handũ? Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa ĩ. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Reke tũcemanie rũciũ. Thengiũ. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba. Mwamenana mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ. Twake Kenya, ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema. Mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ. Mũthũngũ nĩathire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ, barengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akĩũmba bũrũri ũyũ, ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre, wone Ngai ũcio akorotete na karaka mũira. Mũthamaki wa Hatirĩ nganja ũguo nĩguo gũkoragwo kwa Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gũcokeria tũracokereria thutha wa kũheo mohoro nĩ Jeff Mũnga wa Ithira. Rĩu ningĩ tũgũtindĩkana na profesa nginyagia rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 2 cia ũtukũ, tũkorwo tũgĩtĩkĩria mũgĩkũnjo kĩna tabarĩra, na nĩ marĩcoka manyitane na profesa Vaũrũ Mwangi wa Kĩbico. Ĩndĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ngũguthũka kũrĩa Ethiopia njemanie na mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila Amolo Odinga ũgwĩtwo Gĩcini, na ararĩ kũu nĩgetha makĩinũkie kĩndũ gĩgwĩtwo gĩturwa, na rĩu nĩ kĩraremire anjĩre araigua atĩa. Nĩ tũgũkorwo o haha oro rĩu tũkĩigua ndeto ĩyo. Aya, we nawe rĩ, tũgĩthiĩ ũguo rĩ, ndũgĩthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Na mbeca icio ũgũcithondeka atĩa? Mbeca icio ũgũcithondeka na njĩra ya rĩrĩ, na njĩra ya gũtonya harĩa ha 525241. Na mbeca ici nĩ itua rĩaku, na ngwĩraga hatirĩ kamĩtĩ, hatirĩ na bodi, ona hatirĩ na CEO. Iturwa icio ciothe ituranĩirwo hamwe igetwo we. Kĩoe gĩturwa kĩu na wĩtonye harĩa thimũ-inĩ yaku 525241 ũthondeke mbeca, rembesha maisha. Reke nyone kana nĩ ngũkinyĩra kũrĩa Ethiopia, njigue Ethiopia gũikaire atĩa. Hello. Hello. Ũrĩ mwega kwerwo atĩa? Ĩ mwega mũno gũtirĩ na ũru. Mũthee, ũrĩ oho? Ĩ ndĩ oho ĩ, kũu ũrĩ nĩ gwĩtagwo Ethiopia? Addis Ababa. Addis Ababa. Ndĩraiguire nderwo nĩ Nuhu Zubedi Bakari magwĩtaga na Gĩthweri Uhabeshi. Uhabeshi. Uhabeshi na Gĩthweri. Twĩ haha na mwarimũ ĩ. Profesa Kagwanja, tũgũciraga ndeto cia kũu mũrĩ Ethiopia na ũrĩa kambĩni mũragĩkĩte, na wenda kũmenyire mĩaka ĩkũhingo 10 na kĩndũ. Ũrĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila Amolo Odinga na ũmwĩkagĩra kambĩni. Ona rĩrĩa tũraragia ndĩreciragia wĩ gũkũra njĩra, ndingĩrekia mũrata. Rĩu we wĩ mũrata kũna. Ndinaigua ta werathikĩrĩria mũraria nau. Nĩkĩo ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩtambũrũkie wĩte, nĩngũmerĩte ũtekũigua, ndũkũiguaga, wĩtambũrũkie mamenye tũraria nau, na kwanyu nĩ kũnogeithanie kuo. Nĩndagĩria Kenya othe mathikagĩrĩria Inooro, marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩcuma Mũngai kũrĩa kuma kũrĩa Rĩmuru Ngeca wa kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, hau ndũkinyĩra. Inooro Inooro nĩ rĩ nyendete mũno, rĩu nĩ njaragania ndeto wega na ũngeithĩrie professor. Bwana Gĩcini. Ĩĩ, asante sana, mũrĩ o kuo wega? Ĩĩ, tũrĩ o kuo wega, twĩrĩgaine hĩndĩ ya Azimio. Niĩ no tũhĩngĩcaga Azimio ĩrĩ o kuo, ndiũĩ kana we nĩwoimire. Mũkaru ndatũraga harĩa ũrũmĩrĩire. Aya, reke njũke haha, reke njũke haha Gĩcini tondũ ndirĩ na ndagĩka nyingĩ. Ngũrie tondũ gĩthurano nĩ kĩrekirwo, inyuĩ mwĩ kũu rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrathomire? Niĩ no mũthĩ ndacinda maũndũ mangĩ menye gũkũ ũrĩa irio cionekaga, ũrĩa manyitagwo ũrĩmi, no tũrathomire. Ndĩrathoma hanini na njĩra ndĩ Mũgĩkũyũ. Tũrarĩ na Amina Mohamed, tũrokĩte ndege ĩmwe, na aranjĩra atĩ Raila okorwo nĩ ekũhota first round kana second round kana third round, akĩria hau nĩ ekũhotwo, na noguo kũrathire, tondũ mbara ĩkoragwo na Ithĩramu na Akristiano, na Ithĩramu rĩu nĩ aingĩ gũtũkĩra. Rĩu hau nĩho gĩtĩ kĩu gĩa chairman gĩcokaga o kwĩ mabũrũri ma Ithĩramu, tondũ nĩmo maingĩ, na ithuĩ tũgakorwo nĩ tũrehũra. Na rĩu gũkũ tũrĩ Ethiopia, kura yao matinatũhe, no biacara iria ingĩ nĩ tũritithanagia cia Safaricom, indo nyingĩ iria mahũthagĩra gũkũ marutaga Kenya, no kura yao matingĩtũhe, macokaga mwena wa Djibouti. Rĩu mũtino witũ ũkanjia hau, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nokĩo Amina agũire twarĩa gĩtĩ kĩu nĩ kĩao, tũũ nĩ waiki. Nĩ ta ũrĩa gũtuĩka ona ithuĩ kũu twacoka harĩa Mũgĩkũyũ athiĩ nĩho kura cithiaga. Rĩu no ũndũ ũmwe, no kĩndũ kĩrĩa kĩna magegania nĩ gũcoka nĩ ndathire handũ hangĩ ndĩoria gĩtĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩa kĩ, ndĩrerwo rĩu toro Raila nĩ arahotire ira, tũngĩakorwo na maũndũ mega mũno, bengi cia nanja igatũkombera mbeca na interest ĩ nyinyi, tũkaheo projects nyingĩ cia Amerika na thĩ iria ingĩ, no ithuĩ tũrĩ a Kenya, ithuĩ tũrĩ a Kenya tũrona nĩ siasa, na nĩkĩo ũronire andũ aingĩ magĩkena mũno na iragwa, no twathiĩ tũnyitanĩte ũguo tũrathiĩ tũkĩmenyaga mahĩtia maitũ, no mũhaka tũkanyitana, ũmwe witũ arũgama tũkamũkenerera, no rĩu nĩ ũronire ithuĩ nĩ tũgayũkanĩte. Bwana Gĩcini, na thutha wa kura kwanĩrĩrwo Raila Amolo Odinga mũrata waku, ũronire akuo ũndũ ũcio na atĩa, thengia gũkorwo nĩ tũraheirwo ũhoro haha nĩ Mũnga wa Ithĩra na mohoro tũrakĩmenya ũrĩa gwathiĩ, we ũramuonire atĩa hĩndĩ ĩyo? Nĩ tũronanire twauma gĩthurano-inĩ na tuonana rũcinĩ, na njĩra he ciugo aranjĩrĩte tũtanakinya gũkũ, aranjĩra nikiitwa nitaitika, anjĩra mũico ti hau, kĩrĩa egwĩka mũno kũnyitĩrĩra Kenya nĩ ekũnyitĩrĩra na thayũ, to mũhaka athane. Rĩu kwĩna nyamũ ĩretwo na ndiko, Professor Kagwanja nĩ egũgũtarĩria, rĩrĩa rĩarĩrĩrio mbunge nĩ kũhaicia gĩkĩro kĩa democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndagakuo ũndũ ũcio na njĩra ya marakara, nĩ araũnyitire na njĩra ĩngĩ, na aranjĩra nĩ experience ona, no asupport mũndũ ũngĩ o Mũkenya oke ahũranĩre gĩtĩ kĩu, ndarĩ na ũru na mũndũ ona ũmwe, no ndionire mena ngwatanĩro nene na president wa Kenya, President Ruto na ma-president marĩa mararĩ nangĩ, harĩ o ũrĩa we arakuire gĩthurano atĩ nĩ stage ĩmwe ya maica, ndanakua batarĩ guo mũico, no gũgũka maũndũ mangĩ, noguo andũ maroiga atĩ oke manyitanĩre na andũ atĩ meke ũndũ, aranjĩrire onao ndangĩhota maũndũ macio, ekwenda wa mbere kũnyitĩrĩra bũrũri ũgĩe na stability, Na ũgĩe na thayũ tondũ mahinda maya nĩ maritũ. Tũngĩanjia ciaca mĩaka 3 bũrũri witũ nĩ kũgũa kũgũa. He maũndũ merĩ wauga ũtekumũkania ngwenda ũndeithie. Wagweta Nandiko, wagweta Nandiko ndona ta waiga Raila egũkaingĩrĩte thirikari-inĩ ku. Wacoka wagweta ũhoro no anyite mũndũ ũngĩ nĩ mũnogu. Ũguo nĩ mũramwĩrire a Kenya matinamũnyita mbaru. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ Wangari. Ngũkwĩra ngũkũhe kagerekano kanini ndigatinde ngĩtarĩria. Ngwĩre nũgũ na ngĩma nĩ ciahũranaga na ocimeni mũno ikĩrĩa mbembe. Nĩ ciamenanĩte na ocimeni mũno na rĩmwe ocimeni nĩ akuire. Rĩrĩa nũgũ ciaiguire ocimeni nĩ akuire igĩkena mũno na ikĩgĩa na batĩ ikĩrĩa mbembe igĩthira. Rĩu rĩrĩa kĩmera gĩkĩ kĩngĩ gĩokire ikĩona gũtirĩ mbembe cikĩũria kaĩ mbembe itarahandwo na ĩkĩrwo mũndũ ũrĩa mwakenereire ocimeni nĩwe warĩ mũrĩmi koguo itikuona mbembe rĩngĩ. Rĩu na ithuĩ twĩ ciaca-inĩ twaga gũkenerera Raila atĩ tũmweterere oke atĩ twĩke ũndũ mũna. Hau nĩ aranjĩrire ndangĩamba kũhota, ekwamba kwĩrorera nyamũ icio cia Nandiko cithiĩ through. Nĩ mũramenya twĩna ABC na nĩkĩo rĩrĩa twarĩ na Gen Z kwarĩ thĩgĩthĩgĩ nyingĩ mũno tũtikanjie ũndũ tũtekũrĩkia. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene wĩ metha-inĩ ya opposition na thirikari nĩ Nandiko na IPC na aranjĩrire indo icio nĩcio ciake atige nĩ ciahinga tũtaneka ũndũ ũngĩ ona ũmwe. Gwĩciria nĩ ndathathaũra. Nĩ wathathaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini na ũnjĩtĩkĩrie tondũ ndirĩ na ndagĩka nyingĩ nĩgetha hũndũke na gũkũ na ndĩmwerithĩrie thabarĩ njega na ũthome maũndũ kũu. Nĩ mwarimũ mũcio nĩ erĩgĩte gũka agĩthoma maũndũ mũno ma kahũa. Andũ acio nĩ marĩmaga kahũa na nĩ manyuaga kahũa, ithuĩ nĩ tũrĩmaga no tũtikanyuaga mũno. Ũguo ngwendithĩrie mahinda mega mũgĩcoka. Gũkũ kĩrĩa kĩnene mũno ndarani nĩ atĩ nĩ mararĩma ngano mũno. Ngano yao nĩyo tũrĩ ĩrĩrehagwo Kenya rĩu. Hau ndiroĩ. Rĩu nĩ mararĩmĩrĩma na njĩra na kahũa na maranjirie ũhoro wa minerals. Nĩ bũrũri ũrakũra na rĩti nene mũno. Andũ acio mathiaga rũraya atĩ nĩ mathiĩ benchmarking. Mũthaithi othe ithe Professor Kaguanja moke gũkũ benchmarking harĩa ndĩrarĩria na nĩ ta Rivaroli na andũ me kũu maiyũrĩte gũtirĩ mũndũ ũkĩngũgutha thimũ. Ĩĩ nĩ Ithĩramu na nĩ andũ mendete ageni mũno. Thengio mũno Bwana Gĩcini na mũgĩe na mahinda mega. Okay, asante. Bye bye. Ũcio nĩ Bwana Gĩcini, nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Raila Amolo Odinga na umĩte kũrĩa Gesha Limuru constituency, Kiambu County bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ndaigua mwarimũ no he kaũndũ wanyita mĩario-inĩ ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini. Ndanyita mĩario ya Gĩcini uga atĩrĩrĩ, Raila rĩu arĩacenjia agenda tondũ agenda yake ĩrarĩ gwetha gĩtĩ kĩa AU. Rĩu ndĩracoka gũkũ mũciĩ gũkorwo na agenda ya reform within the framework ya NADCO tondũ ĩyo nĩyo ĩtakĩrĩkĩte. Nĩ kuonania atĩ itĩ iria nĩ BBI no BBI rĩu ĩtarĩ na maũndũ ma Mount Kenya. Ĩkĩhakwo kaũndũ keho. Ĩtarĩ na maũndũ ma Mount Kenya, one man one vote. Vote icio. Rĩu nĩ ya gũthondeka itĩ simply na ngwĩciria nĩ egũkorwo akĩenda gĩtĩ kĩa ndandũku. Tondũ kĩrĩa kĩa nanja nĩ kĩaga rĩ, na nĩkĩo areciragia nĩ gũtũma aikare na kũu na waya maikare na gũkũ rĩ. No nginya mangĩambĩrĩria gũtitimũrana na Mudavadi na Wetangula nĩgetha rĩu macenjie ikinya. Ũguo kuma rĩu kahinda-inĩ gaka nginya tuge next election mbara ĩgũcoka thirikari-inĩ rĩu. Na nĩ wagĩcoka waigua nĩ arera Agacagua na acio angĩ atĩ we ndekwenda gũcoka mwena ũrĩkũ? Ũcio. Gũcoka mwena wa thirikari kũringana Gĩcini. Kũringana ndiaigua. Gĩcini. No rĩu mũndũ ũĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩoĩ we mwene endaga gũikara mwena ũrĩa wĩ power. Ũguo nĩreciria nĩekũiga gũtũ athĩ thikĩrĩrie nĩgetha amenye andũ marĩ mwena ũrĩkũ. Harĩa kaigua marĩ nĩho agakorwo. Na aroko hĩndĩ ĩno kwagĩa na itua rĩa igoti rĩrĩa Wetangula acoka aheana ndũmĩrĩri yake auga majority nĩ andũ megwĩtwo Kenya Kwanza. Yes, na rĩu hau nĩho hegũkorwo na nditi Tondũ rĩu Azimio kana nĩ kũrũgama ũrĩa ĩrũgamĩte, rĩu reke tuge mwena ũrĩa Raila agũthiĩ rĩ, nĩguo gũtua mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũkorwo ũikaire. Tondũ rĩu nĩ tũkĩũĩ wega Kalonzo, mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, na andũ angĩ aingĩ marĩ mwena ũcio ũngĩ. Rĩu Raila we mwene rĩ, nĩwe ũgũcagũra mwena ũrĩa agũthiĩ, na gwathiĩ ũguo rĩ, ũgakĩona nĩ gũgũkorwo kũrĩ, reke tuge democracy itũ nĩ ĩragacĩra. Rĩu nĩ haha tũrathiĩ tukambĩrĩria gũta tũgũcoka hĩndĩ ya Moi, na ti wega. Korwo nĩ democracy tũgacĩrithia ũguo ĩhana, no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Ũguo Raila ena right yake ya gũcagũra mwena ũrĩa agũthiĩ na ũrĩa egũikara. No mũndũ ũĩ wega ũrĩa Raila aikaraga nĩ akoragwo netĩkanĩtie atĩ kũrĩ hĩndĩ ya gĩthurano na hĩndĩ ya wathani. Rĩu hĩndĩ ya gĩthurano akoragwo arĩ candidate mwena ũcio ũngĩ. Hĩndĩ ya wathani endaga gũkorwo thirikari nĩgetha ikĩgayanwo nake Agagaikĩrio kanyamũ. Agaikĩrio kanyamũ. Rĩu gũkinya kĩndũ ta October, tondũ gĩthurano gĩtiga mwaka ũcio ũngĩ. Gũkinye kuma June nginya October, nĩ agakorwo augĩte ũrĩa arenda. Tondũ nake nĩ akoragwo nĩ nginya akĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gwĩbanga. Kana nĩ akarũgama, kana agakorwo arĩ kingmaker. 2026 tũgĩkinya June andũ nĩ magakorwo manjĩtie kwĩyarĩra. Rĩu tiguo ndĩragĩkwĩra, kuma kwambĩrĩria June, by October nĩguo agatua itua, tondũ mũndũ warĩ kuo 2002 hĩndĩ ya Kibaki, Kibaki atanaingĩra, ũngĩerirwo Raila nĩ agatonya thirikari-inĩ, Ndarĩ handũ. ndũngĩetĩkirie. Arũgamĩte kũrĩa secretary general. Nĩwe secretary general wa KANU thĩinĩ wa thirikari. Nĩwe nĩ minister wa arĩ wa wa roads. Wa roads kũrĩa gwa thirikari. Ena andũ erĩ a ODM, hĩndĩ ĩyo etagwo NDP, tingatinga. Ena andũ erĩ a tingatinga, na ma PSs, na ma ambassadors, nginya sister yake no Akinyi, othe marĩ kũndũ kũrĩkũ? Marĩ kũu. No hĩndĩ ĩrĩa kwaringa August yahĩtũka ũguo, gwĩkinya September, Raila nĩ arũgĩte. Nĩ arũgĩte. Na agathondeka kĩama gĩgwĩtwo LDP, na ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũhoro ũgathira. Ũguo it is not over until it is. Until it is over. Tũgĩtiriha ndeto ici cia AU, tũtirihe he mũndũ gwĩtagwo Kavameano auga korwo nĩ nĩ bũrũri tũraroraga, korwo ti ũteti, nĩ tũngĩratũmĩte candidate mangĩretĩkĩrĩkire kũrĩa. Nao candidate aya nĩ Kavameano wandĩka John Miano, nĩ mũthu nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mathabu, nĩ CPA. Auga candidate arĩa augĩte ũhoro wao mangĩtũmwo kũu na nĩ mangĩratonyire kũrĩa, ũmwe etagwo Professor Kagwanja, Peter Kagwanja, ũcio ũngĩ nĩ PLO Lumumba. Harĩ acio kũringana nake, hĩndĩ rĩu tũngĩraugĩra ti ũteti tũngĩrarorire, tũngĩrarorire bũrũri, amu kũrĩa gũtiratwaragwo ũteti, kũratwaragwo mũndũ ũngĩhota gũteithia gĩtarũ kĩa Afrika. No ũteti njĩragwo ndũkoragwo wĩ haraihu mũno na maũndũ mamwe. Nĩ ngwenda tũthame haha tũranie ciũria nditũ. Tũngĩũka harĩ kaũndũ gĩcinia igana, no gatũme andũ mecirie ũndũ ũngĩ. Afrika ti aithĩramu. Nĩ tondũ rĩu kwahanĩka atĩ kũringana na ũrĩa gĩcinio iga Tũrahotirwo nĩ ũndũ wa ithĩramu. Nĩ ũndũ wa ithĩramu, aca. Aca. Tondũ rĩrĩ, mabũrũri ma ithĩramu marĩa metagwo Muslim countries nĩ 21, na mabũrũri mothe ma Africa nĩ 55. Ũguo mabũrũri 34, 34 ti ma ithĩramu. Ti ma ithĩramu. Na ũngĩrora kuma South Africa nginya rĩu haha tũrĩ Kenya, ũcoke rĩu wambate Ethiopia, tondũ acio ti Muslims, ũcoke ũringie ũguo South Sudan, ũringĩte ũguo Congo yothe, ũringie ũguo nginya kũndũ gwĩtwo Cameroon, those are Christians. Ũguo mabũrũri marĩa marĩ Muslim aingĩ mena gũkũ kĩanda, wathiĩ West Africa nĩ ũgũgĩkora mabũrũri macio matandatũ, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, Gambia, and, so, and Liberia, macio mothe nĩ Christians. Ũguo it is not true atĩ mabũrũri nĩ ithĩramu. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, Nĩ interests. Gwĩrĩ ideology. Ũmenye ũkĩrũa na ũndini, nĩ ũkoragwo na ideological conviction. Ũkĩrũa taguo rĩu aya mararũa na Faranja, mena ideological conviction. Na mbara ya mũndũ wĩna ideology ĩhana ya mbara mũndũ ũthiĩte gĩathĩ. Acha. Ĩkĩte atĩ nĩ tofauti. O ta rĩu nĩ mararĩ na marakara na Kenya. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩratũmire Raila arege kũhotana, korwo arĩ na mĩaka 60. Rĩu ndũkuona ona wa Madagascar nĩ aikio nja, tondũ Na araikirio nja gatene. Mũtaratara rĩ, ũkoragwo arĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ mũnini ũkũhota gwathĩkĩra Marais Ĩĩ. marĩa mararuta wĩra, Ĩĩ. tondũ mũndũ wa kũhĩhia marigũ, kuna ngũ na gũtaha maĩ na kuoya noti. Harĩ heads of state na hĩndĩ ĩrĩa maikara thĩ gũcira, akoya notes, ndari ũhoro wa rĩrĩ, kũrĩa marĩrĩa, kĩrĩa marĩrĩa, na kũrĩa marĩikara, na ũrĩa megũikara, nĩwe ũtabaragĩra ũhoro ũguo. Ũcio. Marũa marĩa mekũmwĩra kũrĩa megũthiĩ, ndina iria marĩrĩa, nĩwe ũkoragwo bangi, tondũ ũcio nĩ wĩra wa secretariat ya kũbanga maũndũ marĩkũ. Rĩu ngiuga atĩ kũhĩhia marigũ, gũtaha maĩ na kuna ngũ, ndahũthĩria mũgĩkũyũ Anyite nĩgetha understand wĩra. atĩ gĩikaro kĩrĩa kĩho nĩ ũcio gũtabarĩra. Rĩu gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma mũndũ mũkristo na mũndũ mwagĩrĩrĩku ta rĩu korwo, can I say this? Njuge ũũ, gĩita na ndumo gĩite. Korwo Umwakania. Korwo tũrekĩrĩte Uhuru wa Kenyatta as the candidate, rĩu tũngĩraina ũndũ ũngĩ. Yukeni. Yes. Ĩĩ, Rĩu rĩu haha Yusuf angĩragũire raundi ya mbere. Ya mbere. Nĩũĩ nĩũĩ nĩkĩ? Nginya rais wake wa Yusuf ndangĩramwĩtĩkĩria oga Arũgame. Yes, no korwo angĩathire arĩ no post. Nĩ kwagwĩtetwo kamũhwa ithe wake na akiuga ndarongoreirie maũndũ macio. No rĩ, tondũ ndũĩ no nginya ũgĩcekwo nĩ president waku. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩratonyire without any question nĩ Jakaya Kikwete wa Tanzania. Na hĩndĩ ĩrĩa marais mekaga atĩ, tondũ maũndũ maya tũtingĩkorwo twĩ haraya mũno namo, when the presidents a kĩrĩa a Africa maikarĩte thĩ nĩgetha moige nĩ ma ring fence gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩ kĩa East Africa, Matagetete andũ matargetete erĩ. Andũ aya Erĩ. Tanzania kana Kenya imahe kĩ, na mabũrũri macio rĩ mena igweta wa Africa, tondũ uchumi wao na harĩa maikaire. Rĩu region ĩno nĩ ya frustrate kĩrĩa nĩkĩo kuona Yusufu ararĩ na thĩna mũnene mũno, tondũ aingĩ, andũ aingĩ kuma West Africa na kũrĩa kũngĩ, matiretĩkĩtie Djibouti no ĩmateithĩrĩrie, tondũ bũrũri naguo ũrĩa ũkuĩtwo nĩ ũkũhe gravitas African Union. Ũguo ndigũcia na nĩkĩo kuona nginya mũico nĩ 26 26 kawaida. Ona ndĩrakĩona nĩgetha akinyie tuthandi rĩ, arakinyirio O tuthandi two-third. Na mabũrũri macio ngĩ mekuo. Na ũngĩcoka wĩke analysis ya arĩa makoretwo me kabere gake, Musa Faki arathurĩtwo na 51 kahinda gaka kerĩ. Ũcio warĩ hau mbere, Dlamini Zuma, athurĩtwo na 37. Ũyũ kĩrĩa- Jinping. Jinping nake athurĩtwo na 39. Rĩu nĩwona rĩu athurwo na the lowest, tondũ tiguo atongoria a Africa Matanyaga. mendaga. Na nĩkĩo kũrĩa kũrarĩ na abstention nyingĩ mũno. Ũkona abstention nĩ ũkũnjũragia abstention nĩ kĩ? Abstention. Nĩ mũndũ kũigua gĩthurano gĩkĩ rĩ, nĩ mũrandera Mathaa. Mathaa. Ndiagĩrĩirwo gũkorwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ah, gũkũ nĩ Nona so hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ngwĩciria hau no gĩcini angĩatwĩra Kenya twĩkunyie gũtũ, tũtikanakue ciaca citũ, tũcitware kũ? Tũtware kũrĩa region. Tondũ ndĩraiguaga nginya anga tũrathondekaga manifesto koguo tũkorwo na manifesto. Mũhiia marigũ ndagĩkorwo na manifesto. Ũgĩka atĩa nayo? Nĩ kwandĩkwo, nĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Ndũrie harĩa karamu karĩ na harĩa karatathi karĩ. Na wobici. Na obici yaku, wambĩrĩrie kuga kana nĩ kũgĩa mũgeka kana nĩ kũgĩa mũgeka. Those are your own issues. Maya mangĩ rĩ, hĩndĩ ĩngĩ Kenyans twĩkunye gũtũ, tuge tũkoya mũndũ ũgwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha tũtige kwĩgwatagia ũithĩramu, ũbaranja, tondũ twakĩ na andũ aingĩ makoretwo marũgamĩte kuma area ici citũ na magatuĩka atongoria. Wow, gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Watigia ndagĩka 14 ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mbeca kana ũtarĩ mbeca-inĩ, itua nĩ rĩaku. Niĩ ndigũtinda ngĩcokera atĩ kũrĩa namba nĩ 525241. Wĩtagwo Danielio kwanyu nĩkũ? Gwitũ njikaraga Naivasha. Ĩ handũ hetagwo atĩa? Kayole. Magwĩtaga ithe waũ na hau? Ithe wa Njeri. Rĩu rĩ, nani njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Thengio mũno, mũturi. Rĩu ithe wa Njeri kana Danieli Ndũng'ũ wa Kĩariĩ rĩ, ndĩrakũhũrĩra thimũ tondũ na nĩ wathĩkire, na rĩu ndoka gũkwĩra we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Thank you, God. Haleluya. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Amina. Nĩ ndakenera Ngai mũno. Nĩguo. Na Inoro. Nĩguo. Na njuge rĩtũre. Ũkĩrathimwo na ũtinde wega. Ona inyuĩ taguo. Nĩguo. Thengio mũno. Asante sana, God bless. Thank you. Last minute can save a person. Rĩu ndagĩka icio ciatigara, wĩmenyerere ti wĩmenyerere, wĩhĩkahĩke. Gĩkũyũ tugaga tũrathara na mathaa na thambĩri, na maũndũ marĩa harĩrie mwarimũ haha nĩ maingĩ mũno mũno, ĩndĩ reke ndingĩaga gũkorwo ngĩkwĩrĩra maũndũ ta maya megiĩ gũkũ gwa Shabiki, shabiki.com, shabiki.com. Tũraria ũhoro wa we gũthaka aviator, na ũrathaka aviator nĩgetha wĩgĩre mbeca gũkũ. Tondu ciĩkuo na irahotanĩrwo ciringi 1000 nĩ ũndũ wa highest multiplier. Nĩ kũrahotanwo ciringi 500,000 wombũkia ndege ya theatre. Ahotani a kiumia gĩthiru nĩ ngũrire nĩ he mũndũ waigĩrĩire 50 gwĩtwo Ian akĩgĩa 500,000. He Samueli agĩire 1,400,000 aigĩrĩire ciringi 200 agĩthaka gũkũ kũmbũkia ndege. Nake mũrĩithi rĩ ndekwĩhotana 900,000. Mũndũ ũtetĩkĩrĩtio gũthaka gũkũ nĩ ũĩ na mĩaka 18 atakinyĩtie. Ĩndĩ nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 428. Mũciĩ wa Tũginotana. Nao ĩno ĩngĩ nayo ngwĩre nĩ kĩ gĩoka nĩ gũkũ kwa Citizen Duka. Citizen Duka hihinya star 487 star 5 hash, star 487 star 5 hash nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkũgũra indo ici. Tũraria ũhoro wa mũcere kiro 4 nĩ ciringi 880, cukari kiro 4 nĩ ciringi 578, na thogora ũyũ nĩ ũrengeirwo. Mũtu wa kũruga ngima nĩ 258, mũtu wa ngano nĩguo rugaga mĩgate ya ngando, ũkaruga mandathi na indo ingĩ iria irugagwo na mũtu ũyũ ta keki nĩ ciringi 258, nĩ ũrengeirwo kuma 300. Namo maguta ma kũruga nĩ ciringi lita 3 nĩ ciringi 841, ũkarengerwo kuma harĩ 1060. Ndũgĩtonye hau nĩgetha wĩgĩre indo ici gwa Citizen Duka, ũcigĩre gwa Quickmart kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Na kamũira aberithia agakwĩra atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra bonathi mũbango-inĩ wa patapata ribaro. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, tũmĩra arata aku link ya patapata ũmere meyandĩkithie maigĩrĩre na mathake. O ũrĩa ũratũmanĩra links nyingĩ noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra bonathi ya ciringi 100 harĩ o link ĩrĩa watũma. Kiumia gĩkĩ Jimmy nĩwe Jimmy nĩerĩgĩte kwĩhotanĩra, ti kiumia gĩkĩ, Jimmy nĩerĩgĩte kwĩhotanĩra na ehotanĩre ciringi 703 na ciringi 800 na athĩte na ciringi 140 peke yake. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru, nĩ mũthũku mũno harĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 14 ndangĩmenya gũthiaga atĩa. Ĩyo na angĩkĩnea mbeca ta ici angĩmenya itaragwo atĩa na igũraga kĩ. Gũkũ gwa patapata.com nĩ gwĩtĩkĩrĩku na gwa telefoni BCLB license number 447. Ceceni hakuhĩ nawe. Aya, tukĩrĩkĩrĩria na mwarimu we nawe watige ndagĩka 9 ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ kana ũtarĩ mbeca-inĩ, na ithuĩ tũguthũke kũndũ gũgwĩtwo DRC. Njĩrwo nĩ mwarimu nakuo kũu gwaikara atĩa, tondũ na andĩki a mohoro makĩaria na atongoria makĩaria makĩria arĩa marĩ nja wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa East Africa, Africa ya irathĩro, maugaga M23 arĩa manyitagwo mbaru nĩ Paul Kagame ya Rwanda. Na Paul Kagame arĩ kũina rwĩmbo niĩ andũ acio ndimoĩ, ĩndĩ nĩ harĩ gakundi kangĩ ke hau karũaga na andũ akwa nĩko nginyagira kũrĩa DRC. Na rĩu M23 marorete Bukavu. Reke tuge atĩrĩrĩ, harĩ mbara irũagwo andũ makarega kuga ũrĩa ihana, ũrahũra ũrĩa ũngĩ, no mbara cia nduma-inĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Rwanda kuma tene ona mũndũ wĩtagwo Belgian atanoka nĩ mathiaga kĩrĩa area ya North Kivu, na Ugandans nĩ mathiaga North Kivu. North Kivu nĩ province ĩmwe ya Goma ya Congo, DRC Congo. Na kuri South Kivu, na capital ya South Kivu nĩyo Bukavu. South capital ya North Kivu nĩyo Ngoma. Nĩ wona na Ngoma ndĩrĩ haraya mũno na Rwanda, ĩ hakuhĩ mũhaka-inĩ. Rĩu rĩ thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ nĩ continuation ya genocide ĩrĩa ya 1994, tondũ andũ arĩa mahotirwo rĩ Rwanda rĩ mathire Congo, magĩthondeka kĩama gĩtagwo FNLD, Federation nĩ Kĩbaranja. Kĩama kĩu mathondekire rĩ gĩkathiĩ kanyita na thirikari ya Felix Tshisekedi. Na kĩama kĩu nakĩo gĩkehĩtĩra andũ metagwo Hutu. Na kũndũ kũu gwĩtagwo Bukavu kĩrĩa rĩ Goma rĩ, kana area ya North Kivu rĩ, ĩna Tutsi aingĩ, arĩa nginya mathiĩte hĩndĩ ĩrĩa kwa thirikari ya Rwanda yathagwo nĩ Hutu. Ĩ mũndũ mũthuri wetagwo Habyarimana. Ĩĩ, arĩa makuire na ndege. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ya Habyarimana athanaga rĩ, andũ aingĩ mũno a Hutu a Tutsi nĩ morĩte Rwanda magathiĩ Bukavu, magathiĩ area ĩno ya Goma, North Kivu, na arĩa angĩ magathiĩ Bukavu na gũkũ kĩanda. Rĩu gũkũ kwĩna Hutu aingĩ mũno, na Kagame nĩ Mũhutu, na nĩgetha acoke gũkũ mena mũthuri wetagwo Rujema, General Rujema, nĩgetha moke gũkũ nĩgetha thirikari ĩgwe rĩ, mokĩte nĩ tondũ makiuma kuo o nĩ kũra moraga, tondũ Hutu nĩ kũragwo moraga. Moragagwo. Mora Tutsi kũragwo moragagwo nĩ Hutu ĩ 1959. Ũguo Kagame na Rujiema na acio angĩ morĩire Uganda handũ ha kũrĩra ko Kongo. Matonya Uganda magĩtonya thirikari ya Museveni. Matonya NRM, National Resistance Movement ya Museveni, makĩhaica up the rank. Kagame agĩtuĩka chief intelligent officer wa nera wa NRM. NRM. Nake Rujiema agĩtuĩka commanding officer thutha wa Museveni. So nĩwaigua othe marĩ senior. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Museveni oya gĩtĩ Uganda, nao makiuga nĩ marĩ nĩ marĩkia. Nĩ megũcoka kwao na kuma nĩ makombora Uganda, nĩ magakombore kwa kwao. Rĩu nĩguo magĩcokire kũndũ kũrĩkũ? Rĩu mahũra aya rĩ, nĩguo arĩa mahũrirwo macokire na kũrĩa. Rĩu nĩ mbara ĩyo ĩrũagĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Rĩu Kagame nĩ amenyaga atĩ andũ arĩa mangĩhotana kũrĩa Congo magoka gwake kũmweheria kĩ. Rĩu nĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩ, reke mũbira ũhũrĩrwo na kũrĩa nja, ndũkahũrĩrwo kũ. Ndũkahũrĩrwo gũkũ. No thirikari ya Congo rĩ, nayo nĩ yugaga andũ acio itera hamwe na acio megwĩtwo Banyamulenge. Banyamulenge othe koiga atĩ nĩ a Rwanda macoke kĩ? Macoke Rwanda. Coke Rwanda. Nao makoiga mokire kũu sekendi atarĩ mũciare. Nĩ a kũndũ kũrĩkũ? Ona ithe atarĩ mũciare. Ĩĩ, na ithe atarĩ mũciare kana ona nyina atarĩ amenyeka kana nĩ ithe. Nĩ wona ũhoro ũcio? Rĩu mbara icio ikĩrĩ ndaihu na njĩra ĩyo. Nĩkĩo ndoigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa East Africa Community yathondekire mediation, yathire kũrĩa atĩ kũnyitithania ciama iria icio irarũa, nayo nĩ mbara ũtangĩhota kũmediate, tondũ mbara multi generational ndũngĩhota kũmediate. Rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kwarĩrĩrio Eastern Congo nĩ ũhoro wa citizenship. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, agenda ya mbere nĩ citizenship. Congo ĩtĩkĩre mũndũ wothe wĩ Congo nĩ Mũkongo, ta ũrĩa ithuĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ Mũmathai wĩ Kenya nĩ Mũmathai wa Kenya, na Mũmathai wĩ Tanzania nĩ ũcio nĩ wa Tanzania, na tũkauga Cumarĩ, Mũcumarĩ wĩ mwena ũrĩa wa mũhaka witũ nĩ wa nakũu, na wĩ gũkũ nĩ nĩ witũ. Twambĩrĩrie gwĩtĩkĩra atĩa? Ũguo. Rĩu Congo ndĩtĩkagĩra ũguo. Acha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa mĩario ya Rwanda na Congo, na Congo yo nyene. Rĩu tũtige ũhoro wa kuga atĩ nĩ kĩama, tondũ rĩu Congo yathiĩ ĩroya andũ arĩa mararũa. Rwanda yoka ĩgasupport M23 na to M23, na kũu kwĩna ikundi cia kũrũa igana rĩrĩ igana plus- rĩmwe plus. M23 nĩ ithuĩ tũramenya No gũkũ. No kamwe. Na M23 rĩ, yumĩte agreement ya mĩario ya thirikari ya Rwanda, ya Rwanda na Congo mũthenya ũcio wa March 23 2009. 2009. Nĩguo marĩrĩirie makiuga atĩ nĩ tũgwetha thayũ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ngurubu ĩrĩa yacemanagia hau ĩrĩa yaragia nĩyo yetirwo March 20 23. Ũguo M23 nĩ kuga March 23 agreement. 2009. Ĩĩ, 2009 agreement nĩyo mararũĩ. Rĩu rĩ, ũguo korwo tondũ ndiagĩtirwo ni heane mawoni makwa kana heane ũtarani wakwa harĩ mediation ĩyo ya Uhuru wa Kenyatta, no nĩ twakĩaragia na andũ amwe marĩ ngurubu-inĩ ĩyo, akĩmera ũhoro ũyũ ti wa kũnyitithania makundi Acha. nĩgetha maiguithanie. That's a Acha. very narrow way of looking at it. Nĩ kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Museveni, kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Kagame, tondũ nĩo marĩ mwena ũyũ, na nĩo the larger group ya Kagame ti Tutsi, nĩ Muhima. Naigua? Metaga kĩrĩa Bahima na Bairu. Rĩu icio nĩ ngurubu igĩrĩ. Rĩu Museveni nĩ Muhima na Kagame nĩ Muhima, so they belong to the same clan. Ũrĩa wĩigua wĩ Mũgĩkũyũ na nĩkĩ? Wĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu angĩnyita acio manyitana, tondũ Kagame ũrĩa Museveni ndangĩtĩkĩra Kagame agwe. Acha. Nĩkĩo ũkuona mũrũ wa Museveni atũraga kĩ? Rwanda akiuga mayanko mayanko. Ĩĩ. Yes. Yagĩte kĩrĩa so ũnyite rĩu Uganda na Rwanda mwena ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ ũnyite Congo na Burundi tondũ Burundi nayo nĩ ũndũ arĩa marathana nĩ Hutu mationanaga ritho kwa ritho na kĩ na Rwanda. Na Rwanda. Rĩu ũguo rĩu ũmũthĩ Burundi mena thigari 2,000 kũrĩa Bukavu. Rĩu waigua atĩ nĩ kũrathio Bukavu harĩ thigari iria iroragirwo 13 cia South Africa, ũmwe nĩ wa Tanzania na icio ingĩ nĩ cia Burundi. Nĩ cia Burundi. Nĩwona mbara ĩgatuĩka more complicated. So acio maretwo M23 na acio angĩ othe FDR na acio angĩ othe rĩ, those are proxies. The real war nĩ ya mabũrũri marĩkũ? Nayo Congo ĩkanyitwo mbaru nĩ Angola na ĩkanyitwo mbaru nĩ South Africa tondũ nayo Europe nĩ ĩrenda kũgĩa easy access ya minerals iria ciĩ Bukavu kana ciĩ South Kivu na North Kivu. Ndeo Tondũ ya the ya Kivu- tĩri ĩna indo. The Kivu nĩcio nĩyo ĩnyitĩrĩire thĩ, the world economy. Ũmũthĩ wathiĩ kũiyũria ũgũkora China ũiyũire kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Wathiĩ gũkora French na Belgians na arĩa angĩ othe Americans maiyũire kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Tondũ nĩkuo kwĩna cobalt. Cobalt nĩyo ĩhaha thimũ-inĩ yaku ya gũthondeka. Nĩkuo kwĩna battery ici iraiga mwaki lithium. Cirĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Copper yao ĩrĩ o kũndũ kũrĩkũ? They have all the minerals iria iretwo transition minerals iria iroima harĩa tũrarĩ ha maguta na ũiro. Ũguo rĩu igacoka mwena ũrĩkũ? Nĩkĩo Ũyũ. Ngari ciothe irathiĩ kana tondũ nĩwambĩrĩrie kuona nduthi gũkũ Kenya irathiĩ na betiri. Ona mbathi cia betiri icio, yes, na cia mbathi betiri icio irathondekwo na minerals cia kuma kĩ? Bukavu na kũrĩa Goma. So na njĩra nguhĩ ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo kũnyitwo na itherũ. Acha. Rĩu tũngĩcoka kũrikĩra mediation iria ciĩho, itũ nĩ ĩrabĩrire ĩrĩa rĩu intervention Twĩtĩkĩre. ta chair no ya Uhuru wa Kenyatta tondũ yahurutwo harĩa kabere rĩ, nĩ ĩrarutire riboti na ĩraheana ĩraconsiderwo kũrĩa Dar es Salaam. No rĩu currently Tanzania nĩyo ĩravuma tondũ no ĩrahota kũnyitithania SADC na East Africa na cierĩ rĩ ciĩna initiative tondũ SADC nĩ ĩikarire thĩ ĩgĩthondeka jeshi ya gũ keep peace gũkũ the Kivus. Na o hau rĩ Angola nayo ĩkĩrwo nĩ African Union ĩmediate conflict ĩno ya kĩ ya Congo. Angola is too far away kũmenya mathĩna marĩa marĩ na gũkũ kĩ Eastern Congo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ African Union leader ũyũ wathurwo nĩ agĩrĩirwo kũ-prioritize Lorenzo. Rĩu Lorenzo as a president na rĩu chairman wa Yusuf. Yusuf nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ mathondeke a better mediation makĩbase na ũrĩa kũrangĩrĩirwo nĩ leaders kũrĩa Dar es Salaam tondũ leaders ya Dar es Salaam nĩ maraugire how they should merge the interventions. No ona kũmerge interventions is not enough. It is enough to identify the core issues tondũ mũgũtũra mũthiaga hũgũrũrũ-inĩ handũ ha gũthiĩ harĩa ũhoro ĩkĩte ũrikĩire. Ũhoro ũrikĩire atĩ Rwanda will not allow Hutu Tutsi makoragwo. So angĩigua harĩ handũ Tutsi iroragwo, Kagame arĩ handũ harĩkũ? Eh, hau. Tondũ ona kũndũ guothe kwĩna genocide in Africa, Congo nĩ tũma, I mean, Rwanda nĩ jeshi nĩ ta Israel. Kũrĩa Israel never again gũtigakorwo na Holocaust. Nao makoiga gũtigakorwo na kĩ na genocide against the Tutsi. Ũguo thirikari ĩrĩa yaingĩra yoka na ũhoro ũcio na nĩ ũgũkĩona atongoria arĩa makoretwo marĩ Congo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mobutu athire makoretwo marĩ na connection na Rwanda. Rũrũ Kabila na Joseph Kabila father, all the man na Rwanda this connection tondũ Rwanda want to secure its interest. Nĩ ndanyita na nĩ ndohĩgĩra mwarimũ na ngũcokerie ngatho tondũ na mathaa namo gĩkũyũ kĩoigire matietagĩrĩra mũthamaki, riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Nĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ngũkũ gwĩtĩkĩria no nyambe ũgeithio nĩ mũthuri woka haha ĩ nĩ akenagio mũno nĩ tabarĩra ĩno. Professor, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Tũtieregaine no nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ndigaikara mũno. Ĩni, ĩni. Na ũgũkora studio kana kuona Rĩrĩa meciria marũngereru macemania rĩ, maũndũ nĩ magagĩra. Nĩguo, nĩguo. Ĩni, ĩni. Ndĩrigwo nĩ mũthuri gwĩtwo Wangarĩ tũgoka haha tũgatereta ithaa ta rĩrĩ. Na nĩ mũthenya wa Ngai. Nĩguo. Ũrĩa andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria na kũrĩa nja. Oh, yes. Ũkamenya nĩ ũrahura, nĩ ũrahanda mbeũ handũ ĩkũmera. Nĩguo, nĩguo. Very good. Athuri arata akwa me kũrĩa Ng'arua Kĩnamba rĩ, he mũthuri wĩtagwo Gathege. Nĩ aheaga ndeto cia Amerika mũno mũno na njĩra ndikĩru mũno, tondũ nake nĩ mũthomi woma. Ũngĩthiĩ gwake ngwĩciria a third ya sitting room yake rĩ nĩ mabuku. Wanyita? Wow. Nĩ mũthuri mũthomi. He mũthuri wĩtagwo Maisha, ngwĩciria Wangari nĩ aramũmenya. Mũndũ wothe wathomaga Whispers rĩ, nĩoĩ rĩtwa Maisha. Maisha, Agwetagwo nĩ mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Hamwa Mũtahi. Nake kũu mwena ũcio wa Ng'aru akĩnamba rĩ, Ng'aru akĩnamba. nĩ makoragwo magĩtũthikĩrĩria na njĩra nene mũno, nĩ matwendete mũno. Koguo mageithĩka mũno. Na niĩ ngũmageithĩrio haha. Ĩni. Na njuge Ngai nĩ egũtũhotithia tuonane. Nĩguo. Tũrung'e icio cia Oh, yes. Athuri acio rĩ, ta rĩu mũthuri wĩtagwo Maisha rĩ, nĩ arahũragĩrwo kambĩini mũno. Kũgĩa narĩ gacĩra kangĩtanio nake nĩ ũrĩa ĩni ũrĩa anaruta wĩra mwena ũcio. No icio tũkinyie hau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ona harĩ mũndũ ũngĩ ũraugire gũkũ nĩ kĩrĩrĩcio kana nĩkũ, aroiga nĩ twagĩrĩirwo gũconokaga, nĩ tũrathika andũ a bata manyitĩte itemi bũrũri-inĩ ũyũ. Araragia ũhoro wa Lenana Bambo Botera, na tũramũtwarire kũrĩa Lang'ata kaburi ka mũingĩ, na ti kuga nĩ koru, no nĩ twaga gũtũgĩria ũndũ mwana wĩ gũkũ rĩ angĩona wega kwĩrutĩra amu nĩ wetĩkĩrĩka nĩ bũrũri. Tondũ mabũrũri marĩa mangĩ njũĩ rĩ, mathondekaga handũ hetagwo Hero Square. Hero Square rĩ, ũkaheo gatĩri kanini, o kau kanini, ũgekaga atĩ handũ harĩkũ? Handũ hau. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, wĩ Hero Square, ũkaigua wĩ mũhe gĩtĩo. Ũguo angĩkorwo tũtikwenda gwĩka maũndũ manene rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũset kaĩka kũrĩa ũgakorwo nĩ Namibia, ũthiĩ ũkore Heroes Acre, kũrĩa andũ mathikagwo. Wakorwo nĩ Zimbabwe, ũgakora maũndũ ta marĩkũ. Na mabũrũri maingĩ maingĩ, ũgakorwo wĩ Ngeretha nĩ Westminster Abbey, ũgakora rĩu mũndũ ũrĩa ũrutĩire wĩra thirikari ũkaga handũ harĩkũ hau. Ciana ikagĩa na Na ciana gĩtũmi. ikagĩa gĩtũmi gĩa gũcabu. Nĩ ũguo patriotism ĩhandagwo mũthemba ũcio. Oh, yes. Na tũrainirwo atĩrĩ nĩ mũini. Kĩrĩnyaga nĩ yao. Rĩ Kenya. Kĩrĩnyaga nĩ yao. Tũrerwo Kĩrĩnyaga nĩ ya itungati. Itungati nĩ ya nĩ patriot. Tondũ bũrũri ũyũ twĩna ahũri a biacara. Mangĩona handũ mangĩendia Kenya. Mangĩmĩendia. Nĩ ĩgũthiĩ. Nĩ ĩgũthiĩ. Mamĩhũrĩre ngengere. Hall of Fame. Hall of Fame. Yes. Mũndũ wothe waneka kaũndũ. Agatwarwo ho. Agatwarwo ho. Nĩ wanyita? Ĩyo nĩyo patriotism. Na bũrũri ũtũragio nĩ patriotism. Tondũ itungati nĩcio irangagĩra kĩ? Bũrũri. Tugaga tiga nĩ Kĩmathi na arĩa marĩ nao. Bũrũri ũyũ tũtingĩ na kĩ? Tũtingĩrĩ naguo. Ũguo bũrũri nĩ wa itungati. Wow. Thank you so much. Nĩ ndĩrĩmwĩta mũke twarangie. Rĩa itungati. Thank you. Thank you mũno. Mwarimũ, ngũcokerie ngatho na nĩ twaiguanĩire haha atĩ nĩ ũrĩũkaga o mweri rita rĩmwe, mũthenya nĩguo tũgwĩkĩra nĩgetha tũkaririkananagia handũ ha gũgũgwĩci. No ningĩ tondũ nĩ tondũ tuga nĩ mweri rita rĩmwe. Harĩa ũrĩũkĩra. Tũkamenya harĩa ũrĩũkĩra. Nĩguo ni. Hau nĩ hega. Thank you mũno na wainũka kwanyu mwena wa Murang'a rĩ, ũgeithanie metumi. Na ndamageithio othe Murang'a, ndakĩmera mũthenya ũrĩa twĩ gĩathĩ nao nĩngũtũra ndĩmaririkanagia. Tondũ ingĩ nĩngũtuĩka mũtongoria, angiuga ndikwenda gũtuĩka mũteti, nĩgũtuĩka mũtongoria. Arĩ tofauti, no nĩtũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Thengiũ mũno. Aya, nawe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na niĩ, na tũtioyaga ũndũ ũcio na itherũ, nĩ tũgagũtĩĩa mũno na tũkaigua tũkenete. Nĩ tũgacokera ũndũ ũyũ mũthenya wa kiumia kũngĩkahotekeka gwĩka guo. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya. Rĩu njĩtĩkĩrie Mũgĩkũnjũ nake ũkĩikarĩre haha tũtwarithie, nĩ marĩcoka magomane na mũndũ ũgwĩtwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbico nĩ ũndũ wa kũhĩgĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Niĩ ngũgũtigĩrĩra rũrũ rwa Kamaru nĩ rũngenagia mũno atĩ atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩguo njoho. Benjamin Wangari, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kenya, ciana ici tũraciara cio nĩ mũtu. Niĩ nguga niĩ nĩ nacio tigai gũkĩria thome mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciagũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba ĩ andũ ina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cione ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩgethire. Thank you. Nĩ mĩtambo nĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo na nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe gũthomera imenyithia cia bata ũndũ ũmwe na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Thutha ũcio rĩ, tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũri ũndũ na hĩ, na nĩ thaa 2 rĩu ĩna ndagĩka 10. Kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya Inooro ĩ nĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ mĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni Inooro ĩ nĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Thank you. Rũciũ nĩ kĩroko kĩrĩa tũkũrokagĩra na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000 mwago-inĩ wa Rembesha Maisha. Koguo rĩ, nĩ wega wĩgũrĩra voucher yaku, no kũgũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241, account number ririkana kwandĩka kiugo Inooro na voucher no ciringi 100 tu, nĩgetha nawe rũciũ rĩ wĩkore na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Ĩĩ, rũciũ rĩ ũgekora na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000. Koguo wĩhĩke gwĩka ũguo ndakwĩra. Mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo, nĩ ndoka ngũthomere imenyithia cia bata harĩ ũndũ ũmwe na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani, na tũkwambĩrĩria na imenyithia cia arĩa na imenyithia cia bata. Samuel Waiganjo Ngũgĩ kana Sami, Samuel Waiganjo Ngũgĩ kana Sami nĩ orire kũrĩ mwaka wa 2022. Ũyũ nĩ mwana wa Agnes Ngombo na kwao nĩ Gathanjĩ Village, Nyakĩhae Itito sublocation, Murang'a County. Nĩ mũraihu mũceke na nĩ wa rangi ũigananĩirie, na nĩ mũndũ ũngĩmuona no amenyithie borithi ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie kana ahũre thimũ namba ici 0726 107 459. Gĩkundi kĩa Remnants Royal Family, gĩkundi kĩa Remnants Royal Family nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũtanahĩra arĩa bataru, na nĩ Jumamothi ĩno yũkĩte tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ kũrĩa Mjini Village, Mũkũyũ, Murang'a County. Ũka na irio, nguo, mbeca, sanitary pans, mabuku na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai angĩkorwo agũtanahĩire nakĩo. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, hũra namba ĩno ya thimũ 0720 338 433 kana 0713 760 824. Remnants Royal Family, ũka tũtanahĩre aruna aitũ arĩa mabataire ũteithio witũ. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia bata. Rĩu reke ngũthomere imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Grace Kagio Karũirũ. Grace Kagio Karũirũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na arĩ mũtumia Michael Karũirũ Munge, ararĩ mwana wa Tigĩrĩ Richard Kanyenje na Zipora wa Mbui, ararĩ nyina wa Caroline wa Moyo, Anthony Mũrĩmi na Ibrahim wa Njirũ. Aciarwo na mũtigairĩ Mwangi, Kĩama, Irene, Rahab, Ndege na Ann. Nĩ athiga tũcũcũ tũingĩ nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtuya Village kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũheria mathiko, o hamwe na Shuhan Hotel Thika kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũrokoti wa ACK Mount Kenya Mochari kĩrũgũ ya Jumaine tarĩki 18 mweri wa 2 mwaka ũyũ rĩgũkorwo rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Paul Gĩtuya, na thutha acoke ahurũkio gwake mũciĩ Gĩtuya Village, Gĩtaku sublocation, Mwerua location, Ndia, Kirinyaga County. Grace Kagio Karũirũ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya gĩtugo kĩa David Thuku Gĩthĩnji. David Thuku Gĩthĩnji nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Suburbia Electrical Gĩthũngũri, na kwao nĩ Ngoci Village Gĩthũngũri, Kiambu. Mũriũ wa Tigĩrĩ Isaac Gĩthĩnji Karũri na Ruth wa Ngũi, mũthuri wa Jacinta Jerry Thuku, ithe wa Michael Ding'ori wa Lexo Energy, Isaac Gĩthĩnji, Joseph Karũri na Rose wa Ngũi wa Tigoni Hospital. Macinwo na Paul Gitau wa CDM Goshi Auto Spares, John K Kiberie Kesho, Naomi Gathoni Muthira wa Kigio Village na Alice Nyambura Kamau na Tigaire Mary wa Njiko Wango wa Thako Village, Joseph Karuri, Veronica Wambui Kemiri wa Gathanjĩ, Penina Wanjirũ Irũngũ, Simon Kuria, Daniel Disho na Grace Wangari Kagunyi Kagunje. Nĩ kũrĩ cemanio gwake mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũheana kwaria mathiko na mwĩrĩ ũkarutwo Mũkwaũ Funeral Home mũthenya wa gatatũ tarĩki 19 mweri wa kerĩ mwaka wa thaa 3 cia rũcinĩ, na mathiko nĩ gwake mũciĩ Ngoci Village thaa 5 cia rũcinĩ. David Thiku Gĩthĩnji, Ngai witũ akwa kĩruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Rũhang'i. Mary Wanjikũ Rũhang'i nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Kĩarũtaro Village, Ngabũ ya Gatanga sub county, kĩrĩa kĩonekanire kũrĩ Jumatatũ tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, na nĩ mwana wa Tigiri Kamotho Mũciri na Wanjirũ Kĩmotho. Nĩ mũtumia wa Mũtigiri Jason Rũhang'i Mũthama, na nĩ mũirue wa Mũtigiri Damaris wa Konyo Rũhang'i, na nĩ nyina wa Kĩmani Rũhang'i, Lea Wangari, Mary Wambui Kuria kana wa Karime, Rachel Wangari, John Kamau, Rachel director wa Gerati Factory, Alice Jaju, Duncan Muthama na atigaire Zakaria Muthama, Patrick Kamau na Francis Kamotho. Macinirwo na Rakeli Mũnjirũ Kaganjo, Miriam Njeri Gĩtaũ na Mwangi Kamotho. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Kĩarũtara kũrigania na Joker Academy o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharia mathiko. Na mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno mũthenya wa kana tarĩki 20 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, na igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Kĩarũtara Primary School thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩarũtara, Ngabũ ya Gatanga sub county. Mary Wanjikũ Rũhang'i, Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mwangi Kĩmang'a. James Mwangi Kĩmang'a nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Village Mũrararia location Kĩharũ Murang'a County. Ũyũ nĩ mũriũ atigĩrĩ Dedan Kĩmang'a na Monica Wanja, na nĩ mũthuri wa Margaret Kashabi Mwangi, na ithe wa John Kĩmang'a Mwangi, Monica Wanja Mwangi, Samuel Chege Mwangi, Sophia Muthoni Mwangi na Julius Mushiri Mwangi. Maciaranĩirwo na Helen Waithera Gĩthakwa kana Kawĩri, Julius Mushiri, Geoffrey Kimani kana wa Evelyn, Felicia Nyambura na mũtigaire Hannah Nduta Mũthee. Nĩ mũrũ wa ithe na Margaret Waithera Mbuthia, Samuel Mwangi Kĩmang'a, Mary Wangari Noru, Joseph Kariuki Kĩmang'a na atigaire Beth wa Njeri, Peter Mwambo na Danson Kimani. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Matharite Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũheana kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mũroranja Salt Mortuary wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ. Waheana mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Matharite Village Mũrararie Kĩharũ Murang'a County. James Mwangi Kĩmang'a, Ngai witũ akwa kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Muigai Kĩhonge Mũcori. Samuel Muigai Kĩhonge Mũcori nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, o nĩ mũriũ wa Mũtigiri Mary wa Njirũ Kĩhonge Nana, na nĩ mũthuri wa Pauline Wangari Muigai, na nĩ ithe wa Benjamin Kĩhonge wa Ongata Rongai na Nduta, Mary wa Njirũ Muigai wa Mlolongo Police Station, John Chege, Mary Njeri, Joyce Wanjikũ, Joseph Njuguna na Bernard Gĩtaũ wa Kĩmandi JSS. Aciaranĩirwo na Benjamin Kĩhonge Mũthũngũ, John Njuguna Kĩhonge na Anastasia Waithera Australia, Peter Maina wa Itito, Marianne Mutembei na Charles Mutembei. Nĩ guka Samuel Muigai, Kilian Muigai na Amelia. Nĩ cousin wa Esther Wairimu Njoroge, John Kĩhonge Njoroge wa Kitale, Phyllis Jerry Kĩhonge, Francis Muigai Njoroge wa Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, Nyambura wa Chege, John na Ngĩngĩ, na nĩ baba mũnini wa Samuel Muigai Junior na Joyce Muigai wa Hana, Mary wa Njirũ wa Meru Prison, Ruth wa Bui wa Thika Prison, Esther Wangari wa Voi Police Station, John Bogwa, Grace Jerry wa Naivasha Prison na Michael Njuguna. Nĩ baba mũkũrũ wa Grace Wanjirũ na Marianne Wanjirũ Australia. Andũ nĩ macemania mũciĩ Kĩmandi Village Gatanga Constituency, Murang'a County o mũthenya kũhoya na kwaria mathiko marĩa mũrĩmenyio thutha-inĩ. Samuel Muigai Kĩhonge Mũcori, Ngai witũ akwa kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Janet Wanjirũ Mũkunya. Janet Wanjirũ Mũkunya nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Witima Village Karĩma location Othaya Nyeri County. Ũyũ nĩ mwana wa Tigiri Jonathan Mahũgũ na Edishiba Nyagũthiĩ. Maciarwo na Mũtigiri Mũrage, Mũtigiri Esther Wangari, Mũtigiri Lea Mũthoni, Samuel Waiganjo, Mase Wanja Mũciri na Elijah Mũturi Mahũgũ. Mũtumia wa Mũtigiri Isaac Mũkunya Wage na nĩ nyina wa Beatrice Njoki, Eutychus Nyaga, Anthony wa Maina, Charity wa Nyagũthiĩ, Agnes wa Ngũi na Lucy Wangari. Nĩ nyaciara wa Florence Nyaga, Charity Nyaga, wa Charles Gorongo, Grace Wairimũ Na Harrison Wambugu, cũcũ wa Annette Odhiambo Nyawira, Rin Njoki Mukunyas, Mwigwi Wanjiros, Muringe Dennis Buru Wangeci, Njuguna Wacera, Nyambura Njoki, Alice na Kanyina Ngĩingĩ arĩ na tũcukuru tũingĩ. Mũrũ kũrutwo Outspan Hospital Nyeri mũthenya wa gatano nĩ tarĩki 41 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Wĩtima Social Hall thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko manũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kĩgongo Wĩtima Nyeri Othaya. Janet Wanjirũ Mũkunya, Ngai akũhe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa famĩlĩ ya Major Retired Geoffrey Robinson wa Ngome wa Cira. Famĩlĩ ya Major Retired Geoffrey Robinson wa Ngome wa Cira nĩmekũmenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekane tarĩki 12 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũriũ wa Tigĩrĩ Senior Chief Robinson wa Ngome na Elizabeth Wadia wa Ngome. Geoffrey nĩ mũthuri wa Jedida wa Ngarĩ na nĩ ithe wa Andrew na Wangũi wa Cira, Robin na Rose wa Ngome na Dr. Anita wa Cira. Nĩ gũkorwo Jeff wa Cira, Wambũi wa Cira, Wangari wa Ngome, Wangari wa Cira na Karoe wa Cira. Geoffrey macianĩrwo na mũtigairĩ George Thega, Riri Nyore, Jimmy wa Ngome, mũtigairĩ Lydia Kĩhara, mũtigairĩ Rue Ritho, Mary Mbaru na mũtigairĩ Isabel wa Ngoi. Andũ nĩ magacemania kwa mũciĩ Karen rũciũ Jumatatũ tarĩki 17 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Major Retired Geoffrey Robinson wa Ngome wa Cira, Ngai akũhe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dorcas Nyaikamba. Dorcas Nyaikamba nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, no nĩ mũtumia wa Johnson Kĩgotho Njamba, na nĩ mwarĩ wa Atigĩrĩ Mũcuru na Nyambura, nĩ nyina wa Rosemary wa Kĩũrũ wa JKA Kago na mũtigĩrĩ Maruga Lilian Nyambura, head teacher wa Sagana Mathira West na Kĩranga, Jackson Njamba Wagana Kisako na Kabura, Boniface Mushuru businessman Nairobi na Gathoni na Genoveva Kĩgotho wa Excellent Group of Garage, na mwarĩ wa nyina na Nyaigumo Mũgũre mũtigairĩ wa Ihiga Roda na mũtigairĩ Maina Ngirinya. Nĩ cũcũ wa Nyambura, Dorcas, Jane, Peter, mũtigairĩ Johnson, Kenneth, Collins, Kevin, Stephen, John, Ayo, Abe, Ian, Ruben, Johnson na Blessing. Tũcukuru twake nĩ Nyambura na Rina. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Kamune, Murang'a County na Nairobi Blue Springs Hotel Thika Road nĩ ũndũ wa kũhoya na kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Host Mortuary Othaya mũthenya wa gatatũ tarĩki 19 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kamune ACK Church Kamacharia location Mathia constituency thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko manũmĩrĩre kwa mũciĩ Dorcas Nyaikamba. Ngai witũ akũhe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kĩoi Kariũki. Simon Kĩoi Kariũki nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Wa nĩ mũriũ Margaret Kĩoi na mũtigairĩ Daniel Kĩoi, mũthuri wa Mary Mercy Jerry Kariũki, na ithe wa Caro Kĩoi na Eddie, maciarwo na George Paul Ng'ang'a na atigairĩ Francis, Haron na Mike, na ithe mũthoni wa Fiona, na nĩ guka wa Jaden na nĩ ithe wa kĩroho wa kũrĩa ingĩ, na nĩ son-in-law wa Grace Mũrugi Ndung'u na Stanley Ndung'u Gaciri, nĩ brother-in-law wa Joyce, Purity, Simon, Catherine, Aris, Leah, Auma, Julius, Rose, Tony, Paris na atigaire Maina na Nelius. Nĩ gwakorwo na memorial service gwaka mũciĩ yuma ya ũmũthĩ. Na andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania PCL Church Keno na Thika Cascade Premier Ukarimu Hall kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko manũmĩrĩre gwaka mũciĩ Gĩkono Kabati. No kerwo ũthome Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 7 na wa 8. Simon Kĩoi Kariũki, Ngai akũhe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Susan wa Ngoi Mũirũ kana nyina wa kairĩtu. Susan wa Ngoi Mũirũ nyina wa kairĩtu nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. O nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Mũnyuĩri Kĩrogoi na Ng'endo wa Kĩragũ, na nĩ acianĩirwo na Margaret Kĩongera na atigairĩ Jerry wa Mboina wa Njirũ. Nĩ mũtumia mũtigĩrĩ Julius Mũirũ na Njũru, na nĩ nyina wa Nancy Iya, Robert Njogu na atigairĩ Eunice Jaja, Simon Njoroge, Paul Mũnyuĩri, Virginia Ng'endo, John Mugai na David Kĩragũ. Nĩ cũcũ wa Julius Mũirũ Jaja, Moses Mũirũ Njogu, Lewis Mũirũ Mugai na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata Macemania gwake mũciĩ Ũthĩrũ Mũthũa hakuhĩ na kanitha wa KAG thaa 9 cia mĩaraho kũhoya kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Kikuyu mochari Jumaine tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka thaa 3 cia rũcinĩ na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ICK Trinity Mũthũa Ũthĩrũ thaa 5 mĩrere gwake mũciĩ Ũthĩrũ Mũthũa. Mama kwega kũraga Susan wa Ngũi Mũirũ nyina wa kairĩtu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Maina Mũricho. Samuel Maina Mũricho nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa kuma Mũgũndu Village Kandara Murang'a. Ũyũ nĩ mũrũ wa Mũtigĩrĩ John Mũricho na Susan Wangũi, mũthuri wa Cecilia Wanjikũ Maina, ithe wa Jacqueline Nyambura, Patrick Mũirũrĩ, Susan Wangũi, Jude Wanjirũ na Ben Mũricho. Acianĩrwo na Jane Wanjirũ, Francis Njoroge, Alice Wanjikũ, Eliud Mũricho, Lucy Wangari, James Mwangi, Michael Mwaura, Teresia Muthoni na Gerard Kamau. Guka na mama wa aingĩ. Nyũmba na arata nĩ maracemania Mũgũndu Village Kandara mũthenya kuma thaa 9 cia mĩaraho na mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Mona Lisa Thika Road Branch Kabati wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa 2:30 cia rũcinĩ. Maheana mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Mũgũndu Village Kandara. Samuel Maina Mũricho Ngai witũ akũhe kĩũrũko gĩtathiraga. Mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa a Eunice wa Mũyũmũgo. Eunice wa Mũyũmũgo nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Karaba Village Gĩkondi location Mũkũrwe-inĩ sub county Nyeri County. Ũyũ nĩ mwana watigĩire Kamũce Kangi na Njeri Kamũce. Ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Mũgo Kamĩri na cianirwo na Kangi Kamũce na Wambui Kamũce. Nyina wa Wilson Mũrari na Mary Muthoni, Gladys Wanjikũ na John Maina, Stephen Kameri na Dorcas Wanjirũ, Elias Kamũce na Jane Kagure, Ephantus Mwangi na Mary Njeri. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na tũcũcũ kerĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Karabũ mũthenya thaa 9 cia mĩaraho kũheana kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Mona Lisa mochari Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Karaba Village mũthenya oro ũcio. Eunice wa Mũyũmũgo Ngai witũ akũhe kĩũrũko gĩtathiraga. Mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Evanson John Mũrĩithi wa Ngethi. Evanson John Mũrĩithi wa Ngethi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani no nĩ mũriũ wa mũtigĩrĩ Stephen wa Ngethi Kinyanjui na Mrs Wanjirũ wa Ngethi. Arĩ mũthuri wa Alice Wanjirũ Mũrĩithi na wa Prison Hope Academy Kamangũ. Anaithe wa Dennis wa Ngethi, Peter Gitau na Brenda Wanjirũ. Acianirwo na Nicholas Kinyanjui, James Mwaura, Caroline wa Irimũ na Peter Kariuki na atigaire Margaret Wambui na Nancy Wambui wa Kahoro. Andũ nyũmba na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Ndumbo-inĩ Ũthĩrũ hakuhĩ na kanitha wa ICK St Stephen thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Thogoto Hospital Mortuary Jumaine tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa thaa 3 cia rũcinĩ na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ Ndumbo-inĩ Ũthĩrũ Kiambu County hakuhĩ na kanitha wa ICK St Stephen thaa 5 cia rũcinĩ. Evanson John Mũrĩithi wa Ngethi Ngai witũ akũhe kĩũrũko gĩtathiraga. Mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Florence Wanjikũ wa Thigo. Florence Wanjikũ wa Thigo nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Mũtumia Geoffrey Mũkonyoro wa Thigo nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Martin Ng'ang'a na Julia Wanjirũ Ng'ang'a a Marume Village Kĩgumo. Nyina wa mũtigĩrĩ Juliet Jerry wa Thigo, Stephen Mwangi, Sam Maina na Dr. James wa Thigo. Aciarirwo na Jane Muthoni Kĩarie, Michael Mwangi, mũtigĩrĩ Gladys Wangari, Moses Macharia, Lydia Ng'ang'a na Joseph Gachiri. Cũcũ wa Amani Wanjikũ, Christian wa Thigo, Sifa Jerry na Ngenge. Tata wa Julia Moherai, Martin Maina, Julia Moses, Lilian Jerry, Martin Wathigo, Dr. Francis Keigo, Joseph John Chege, Martin Wainaina, Charles Kimani, Martin Mwangi na Ngenge. Nĩgũcemanio gwake mũciĩ Nairobi na Kagũndũ Farm, Kenyona Location, Kĩgumo Sub County, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mortuary mũthenya wa gatano tarĩki 21 mweri wa kerĩ mwaka wa thaa 1 ya rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kagũndũ, Kenyona Location, Kĩgumo Sub County, Murang'a County. Florence Wanjikũ wa Thigo Ngai witũ akũhe kĩũrũko gĩtathiraga. Mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Gathigia Gĩcohi. Esther Gathigia Gĩcohi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Nĩ mwana wa Tigĩrĩ Benson Irũngũ Ndegwa na Nancy Mũcirũ Irũngũ. Nĩ ciarwe wa mũtigĩrĩ Fabius Gĩcohi na nyaciarwe wa mũtigĩrĩ Elishifa wa Ngũi, nyina wa Lawrence Gĩcohi, Benson Rogo, Aaron Mathenge na Stephen Ndegwa, nyaciarwe wa Lea wa Mbui, Angela wa Irimũ na Judy Mũgũre, aciarwo na mũtigairĩ Benson wa Shira, mũtigĩrĩ Purity Ngima, Renard Ndegwa, James Karũba, Michael Mũriũki, mũtigairĩ Lydia Wangũ, mũtigairĩ Martin Mũrĩithi na Jane Wanjirũ, mwarĩ wa ithe na Mary Nyakairũ Mwai, Karũba Senior na Ngĩngĩ, cũcũ wa Tyler, Ishan, Damien na Stes na Keila. Nĩ kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Mũreru na Rumoro, Nyeri County, na kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Mwĩrĩ ũkarutwo na Rumoro Level 4 Hospital Mochari wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Maheana mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũrĩrũ na Rumoro, Nyeri County. Esther Gathigia Gĩcohi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Tony Mwenja Gacago. Tony Mwenja Gacago nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 11 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na kone Nyamaka Village, Kambũrũ, Gĩthũngũri, Kiambu. Ũyũ nĩ mwana wa Edward Gacago wa Ng'endo wa Karo Nyaribasha na Monica wa Mbui. Aciaranĩirwo na Irene Mũrũngi, Royce Nyatoro na Fred wa Ng'endo. Mũrũ mũthoni wa Simon Mũrĩnjũ na Danson Kamau. Mamawe wa Brian Gacango, Alisa Njoki na Elsie wa Mbui. Kwacemanio kwao mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kwaria mathiko na mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoĩ Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nyambaka Kambũrũ. Tony Mwenja Gacago, Ngai witũ kwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Laban Mwangi Kabiro. Mwarimũ Laban Mwangi Kabiro nĩ ahurũkĩte nĩ mwathani na nĩ mwana wa mũtigĩrĩ James Kabiro Kĩmwaro na Mĩrĩ wa Njikũ Kabiro, na nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Virginia Njoki Mwangi, na nĩ ithe wa Rosemary wa Njikũ, Mwendwa Lincoln Kabiro Mwangi, Kenneth Macharia Mwangi, Mercy Waithera Mwangi, Ruth Kanyiha Mwangi, Timina Gathoni Mwangi, Benson Gitau Mwangi, Mwendwa David Mucomba na Joel Mucoki. Maciaro na mũtigĩrĩ James Kĩmwaro, mũtigĩrĩ Mwambui, mũtigĩrĩ Ruth Kanyiha, Jedida Njeri, Lydia Nduta, Benson Gitau na mũtigĩrĩ Joel Mucoki. Ararĩ guka wa aingĩ na nĩ mwĩte baba rĩa kerĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ kwa mbarĩ ya Karĩciũngũ mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kwaria mathiko na mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ thutha mahoya mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mwarimũ Laban Mwangi Kabiro, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kĩa mũtigĩrĩ Julius Njogu Kĩmacu kana Meja. Julius Njogu Kĩmacu Meja nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ wa JM Olkalau thutha wa ndwari ya ihinda inene. Ararĩ mũriũ wa Atigaire Kĩmacu Njogu na Nduta Kĩmacu. Ararĩ mũthuri wa Zipporah Njoki Njogu na Grace Njogu. Ararĩ ithe wa mũtigaire Peter Mũhĩndĩ, Teresa Nduta, James Kĩmacu wa HKN Agency Limited, Patrick Ndung'u, Anne Wanjiru, Jacinta wa Mũciĩ, Thomas Mathenge, Simon Gathaku, mũtigaire Joseph Wawerũ, Isaac Gĩkunju, Julius Kiago wa Vestrac Africa Limited, Lucy wa Mbui, John Kĩmacu, Catherine Nduta na Brian Ndung'u. Aciaranĩirwo na Ndung'u, Kĩng'ori,